Igongona-inĩ rĩa mahoya kũrĩ bamĩrĩ makĩria ma 10 iria andũ marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ũnyui wa njohi thumu itũũra-inĩ rĩa Kanga imwe ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, niho mũtumia wa mũnini wa President Pst Dorcas Rigathi arutĩire mũkana arĩa marendia njohi ngananie na kwĩranĩra kũhuha coro kũhingithia irabu ciothe iria irendia njohi thumu kũgerera ikundi cia atumia na kanitha. Turenda tuheane warning. Wona okorwo matigũtiganya mũico o ithuĩ na ithuĩ tũkũhinga mba icio. Morage ũngĩ tũtikĩrĩ o haha gũtirĩ na itherũ twĩnarĩo hĩndĩ ya kahĩndĩ kĩ gũtirĩ angĩ mekũraga. Dorcas augĩte atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩ hatĩka-inĩ kuona atĩ nĩkĩo njohi njũragani ĩrathondekwo na gũthinĩkania mĩtũrĩre ya andũ ethĩ. Kũranjirie na andũ 10 na andũ 7 marathiĩ 10, 13, 18, andũ 23 na angĩ 5 nĩ morĩte maitho. Kaunti-inĩ ĩmwe anoria mũingĩ kwaga gũkira hĩndĩ ĩrĩa njohi njũru ĩrendio na handũ ha ũguo meyumĩrie kwanĩrĩra arĩa maranina rũrĩrĩ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno na mũtino mũnene. Andũ magĩthira meroreire na nĩo maragũra nginya gĩkuũ. Ona gũkĩrĩ gwakinya handũ mũndũ akoya mbeca agathiĩ kaunta-inĩ akagũra gĩkuũ, akagũrĩra bamĩrĩ yake maithori, akagũrĩra nyina maithori, akagũrĩra mwarĩ wa nyina maithori na mũtumia wake na tũkire. Thigari citũ ona tũkiugaga magoti maitũ nĩtũĩ wĩra ũrĩa mũrarutaga na nĩngwenda kũria arĩa mekuo matigarĩte, tafadhali tigai gũthiĩ kuoya mbeca kũrĩa kũrarugĩrwo njohi. Mũnini wa gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Wachira wa Gĩthanda nĩeranĩire kwĩrutĩra gwa thirikari ya kaunti harĩ kũrũa na njohi thumu, akiuga atĩ kũrĩ na watho kũhetũkio nĩ mbunge wa ũrĩa njohi ĩno ĩrĩendagio. Na kuna sheria ambayo itakuja kupitishwa next week wabunge wakirudi ya kupambana na haya maneno. Na Her Excellency ameuliza all law enforcement agencies tushikane mikono, maana sasa tukifanya kazi yetu sisi halafu mambo yapeleke kwingine wao wa fail, hakuna mahali tunaenda. Nitowera wakaeto kwa tukiruta. So going forward tutire muniko mugira tukumugira kuu na tumeanza na gwĩciria twagia enforcement officer tondu kuongerera tutawakujia. Ikuũ cia andũ aya ikĩrĩkana kuongerereka o rĩrĩa anene a maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra mahamũrithĩtio nĩ thirikari kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanga imwe ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa thumkũ.